Muingi wa gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni ugacĩrithĩirio mũtũrĩre wao na njĩra ya kũheo wĩra wa kĩbarũa wa mĩako na ũkũria wa tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ ũyũ rĩu nĩ ũkenereire gũkuruhanio harĩ waki wa tabarĩra ta cia waki wa barabara na mathukuru, ũkiuga nĩ ũrahota rĩu kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya harĩ mbeca iria mararĩhwo kĩbarũa-inĩ gĩkĩ na kũgunĩka na njĩra nene. Initiative ciothe cia ndĩndĩ nĩ icokete igateithia youth mũno, tondu mawĩra marĩa tũraruta gũkũ rĩ matirarutwo nĩ andũ arĩa maumĩte na kũu, ũguo andũ a itũra rĩ no tũraruta wĩra gũkũ nao. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire rĩa kũhe wĩra mũingĩ wakuo handũ ha kũheana kandarathi ici kũrĩ ene makambuni, kuona no hathara cirehaga hamwe na gwĩtia mbeca nyingĩ cia kũgacĩrithia tabarĩra ici. Ũngĩhe thukuru ĩno ta Gatito primary ciringi mirioni 1 nĩ ngerekano ndĩrakũhe, no he Gatito B ya constituency ĩngĩ mirioni 1. Gũkũ twaruta labor based kana aikari maruta nĩ kũrĩ maciaro manene. Waheana contract o kĩinĩrwo ũrĩa warehe gĩceki kĩnene nĩ ciana ũkĩinagĩrwo kũnyorokia. Mũndũ ũrĩa wahe kandarathi akamba akaruta 16% cia igoti agacokia Nairobi. Mũndũ ũcio wa kandarathi nake ti NGO arĩ biacara akaruta gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100, icio nĩ 300,000. Koguo ũkĩinagĩrwo kĩragwo nĩ twakena mũno nĩ mirioni. Warĩkia kũinĩrwo kiuma gate 460 no athiĩ namo. Ndindi nĩ atarĩirie ũrĩa ahotete kũgomania tabarĩra makĩria ma 80 na kũhota kũnyavara mĩhang'o ya waki ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cihingĩtwo. Mũrandi ta ũyũ gũkora wĩna bairo igana ũũ, tondũ kamũcumari ũgũrire no nginya ũgũre kũringana na ũrĩa thirikari yendaga andũ maga compete. Thimiti ũgũrire no nginya andũ maihũrie magateng'erania nĩguo bei ĩgoka thĩ. Rĩu tabarĩra nyingĩ nĩ irahota gũtwarithio na mbere harĩ kũgacĩrithia gĩcigo gĩkĩ, kuona ngarama ya kũgũra indo cia mwako ndĩrĩ igũrũ mũno ĩkĩringithanio na rĩrĩa kandarathi ta ici ciheagwo ene makambuni na kuongerera thogora wa indo ici. Wakorwo nĩ indo ta tairo cina discount ya kĩndũ 10% kuma kwa manufacturer. Kerĩ rangi witũ tũrĩhaga direct to the manufacturer. Rĩu koguo wĩra witũ ũkoneka nĩ tondũ ningĩ again mabundi no wa Kiharu. Arutwo arĩa matanyĩtwo gũkahingũra thukuru mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete magatũngwo nĩ ũthiũ mwerũ wa mathukuru rungu rwa tabarĩra iria irathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Wakĩigua Kamũhũa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.